wa Kameme TV ndakugeithia hwaini wa muthenya wa umuthi uria ni muthenya wa gatano wa kiumia giki tariki ni 3 mweri wa mugwanja mwaka wa 2020 mwihoko wakwa no atindia wega na no arikiriria kiumia giaku wega riu wetereire kuhuruka angikorwo nduingagira wira muthenya wa Jumamothi wina thiko igiri cia kuhuruka nigetha kiumia giki kingi ningi ucokereria thiini wa mihango yaku ya oro muthenya ya kwiyaka oro ndumwe na gwaka bururi ni njitagwo kuria wa gicimuna ni ndoka nigetha tukorwo tugikurehera maria matinda makihanika thiini wa mubango wa mohoro matura-ini ndigukorwo ndi wika tondu ni tugukorwo tugiteithania wega na Ciko Njuguna uria niwe mwathiriri na njira ya ciiko hwaini wa muthenya wa umuthi ndakunyita ugeni oro ringi tukiambiriria ni ati thirikari ni itariirie wega muno makiria uhoro kana tukiambiriria twambe tuingire mwe kwa mwe thiini wa matemo ma mohoro tucoke tuingire mwe kwa mwe thiini wa mohoro maitu. For instance, in Nairobi, we found that almost over 12% of the population of Nairobi seem to have been exposed to this virus. Thirikari gutariria wegi uthuthuria uria uratabanitio ni ruhonge rwa Kemri uria uronania uhotekeku wa gukorwo wa Kenya makiria ma milioni 2.6 maya gukorwo gwatini wa kugwatania COVID-19. Atongoria kaunti ya Murang'a kwiranira kunina ndugamano iria cikoretwo ho na gutigirira utungata ni wa kinyira muingi. Magitukora tukomete haria maigire ithue ati ni ithue twendagia bangi. Family mwena wa mwihoko Githurai kuga maraikara na hahu thutha wa mwe yao gutharikirwo na gutemangwo riria rita ria keri tharikata ino kuhanika. Macio no mamwe ma maria tukuhaririirie twina mohoro kiondo rita kuguo itikira gutwarana hamwe nanie nigetha tukorwo tugikumenyithia macio na mangi maingi hwaini wa muthenya wa umuthi. Tukiambiriria tukwambiriria na kuria kaunti-ini ya Murang'a na kuria atongoria kuma ngathi citiganite kuria kaunti-ini ya Murang'a riu ni meraniire gutiga muthutukanio wao wa kiuteti na ndugamano cia kiuteti na kunyitana nigetha makorwo makirutira muingi wa kaunti ya Murang'a wira thiini wa mucemanio uria ukuhaririirio ni muhuri wa mucarica thiini wa bunge ya Senate Rongo wa Kang'ata. Atongoria ningi ni mathire na mbere na kugathiriria wira uria President Uhuru Kenyatta athiete na mbere akirutaga na riu makauga ati ni mehariirie kwamba kurutira Wanjiko wa Murang'a wira. Mucemanio wa kuguria tabarira itiganite cia uthii wa na mbere kaunti-ini ya Murang'a na uria gwikinyitio ni Minister matanyihirie atano a thirikari nene urehire hamwe atongoria ngathi itiganite kuma kaunti ya Murang'a na aria hamwe ao makoretwo matekuona na maitho kwa maitho kumana na mirugamo ngurani ya kiuteti. Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na mwandiki mukaru wa Mai Joseph Irego makoretwo magiukanirira kwa ihinda kumana na tabarira itiganite cia mai kaunti-ini ya Murang'a kuria Wairego akoretwo agithie kuruguria tabarira cia mai hatari gukuruhania gavana wa Iria undu uria ukoretwo ri kihumo kia ndugamano ino. Turenda kuga maundu maria mothe matigarite president eranire na nitwe niakite maingi muno macio nimo turenda kunyitana ithuothe na niga to make sure kahinda ka president kagithira 2022 gikinya maundu macio mothe ni makao makinyite. Kana wa thirikari nene uka kaunti ri menyithia atongoria othe aikorwo ndiri hori no wega ni nguheana apology yakwa no tukahaneta turehindanira ati he project ya Uhuru ira launch uyu na ino ngine weka launch ni mundu uyu ungi hau ni horona hakigia na ngui na hihi hakagia na ngucanio na mothe twetikania tukuruta wira ta timu imwe timu ya Uhuru agenda ya mugathe igwo kuria ground na tutigirire ati maundu make mothe mesawa. Ndugamano ingi ikoretwo kuo kaunti-ini ino ni gatagati ka gavana wa Iria na Senator Irungu Kang'ata kuria uruguria na ukinyaniria wa tabarira itiganite cia kuria ikoretwo ari kihumo kia ndugamano ino. Umuthi othe aya makianirira gutiganiria mirugamo ino na kurutithania wira na urumwe. Twarikanira mucemanio ucio ungi ugekwo Murang'a nigetha maundu matigatuike ni marekwo kuracirwo Nairobi no athie ground matirekwo na ica ikuhi Ngai ateithia tutatongoria othe ya Murang'a all members of parliament aria meha na aria matanahota guka mahena apology nitugucera Murang'a tuhote kuona project icio iria mugathe president ajiriirie kuria gwitu Murang'a. Mucemanio wa umuthi ugikinyaniria kumurika tabarira itiganite na iria gukorwo igikirirwo gutabania ica-ini ikuhi.
arĩ hamwe na ũgacĩrithia wa thibitarĩ ya Matiba, waki wa mabarabara, kũgacĩrithia ũrĩmi ũndũ ũmwe na ũtambia wa maĩ icigo-inĩ itiganĩte. And we commit that we will ensure the resources go to what they are intended to, and we will ensure that development is delivered as we have been required and we are expected to do by our head of state. He maundu maingi muno twatindika. Wa mbere bara citũ cirĩke na irĩke ihenya. Kwa mũhuano nĩ twaheana bara cigatanga, bara cikandara, Kĩgumo, Kangĩma na Kĩharu, kila mahali. Minista atano arĩa nĩ hamwe na Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i wa ũgitĩri wa thĩinĩ, Mutahi Kagwe wa ũgima wa mwĩrĩ, James Macharia wa barabara na ũkui, George Magoha wa gĩthomo na Simon Cherugui wa maĩ nĩo mekinyirie mũcemanio na ũrĩa ũgũkinyĩtio nĩ ambunge othe athuri a kaunti ya Murang'a o tiga erĩ. Andũ matige kumbĩkĩra arĩa angĩ nĩ tondũ rĩrĩa wetana mũcemanio na nduneta Ndĩndĩ Nyoro na nduneta Alice Wahome, no tũkĩrirwo kana ithuĩ tũrĩ ambunge a Turukana kana hihi kwĩ Murang'a ya ngoroba, ithuĩ twĩ ngoroba ya kana, gũgwĩtagwo Murang'a ya ngoroba ya mbere. Mũcemanio ũcio niĩ ndawonera rũnyinga-inĩ rwa social media na nĩ mwega, ti mũru, hatirĩ na thĩna, no nĩ ũhoro wa manie na Ndĩndĩ tondũ tũrarĩ na mĩbango itũ tũtinahota gũthiĩ, no tũtirarĩete. Ona no njũria andũ aitũ arĩa matanoka, ti ũndũ waku, nĩ ũndũ wa arĩa magũthurire. Koguo niĩ ndĩgona ũmũthĩ nĩ ngũingĩra Kandara na nyingĩre Kĩharu tondũ ngĩrwo mũthure nĩ andũ acio othe nĩguo mateta mao hihi marĩa magĩkorwo makĩenda makinyĩre thirikari na ihenya, niĩ ndĩho ndĩmoe. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya. Aya nĩguo wagĩtinda kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na ikari a Murang'a ndikĩũĩ woni wanyu wĩgĩmaine na ndeto ĩyo nĩ ambunge arĩa marakiuga atĩ matinakorwo magĩtwo thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere tũcoke gũkũ Nairobi hanini, na nĩ atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩendekithia mogarũrũku watho-inĩ wa ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa bũrũri, na ũũ nĩ thutha wa mbunge ya gĩbũrũri gũkorwo ĩkĩeheria magoti marĩa magathĩkĩirwo kana magathũkĩirwo kambuni cia kamarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akiuga atĩ mendekithĩtie mawatho macio nĩguo kũnyihanyihia namba ya kambuni cia kamarĩ, akiuga atĩ kambuni nyingĩ nĩ ciakoretwo cigĩũka gũkũ bũrũri-inĩ kuma nja wa bũrũri na iria cirakoretwo mũno makĩria cikĩhotomia ũthii wa na mbere wa mbeũ njĩthĩ, kuona nĩo aingĩ makoretwo makĩingĩrĩra thĩinĩ wa ciũthi ici. We are not going back on the decisions that we took on betting and gambling. And all of you Kenyans need to understand, this is something that we have taken a decision on. Our president has been firm about it. He has expressed himself publicly and he has led us as he's expected to do. We are not going back on anything. We respect the decision that was taken by Parliament, but you saw my colleague yesterday, the Minister of Finance, reported that we are going to ask for an amendment 6 months down the road. But even before that amendment comes, the challenge usually is at the gate of licensing when it comes to this betting. This year, this financial year, we haven't actually even licensed anyone because we have been waiting to get our protocols approved by the Ministry of Health before we can even start processing any applications. And we are going to remain strict. Where challenges have been in the past, and I think it's fair to be very sincere with the public, challenges have been at the licensing point, where we have licensed people in the past who ought not to have been licensed in the first place. And since a year ago, we have walked away from that. No one has got to worry. So many people have called me, religious leaders, faith-based organization leaders. I just want to assure everyone, we're not going back on that policy. We want sanity to prevail in the country. That thing was very badly managed in the past. It almost destroyed our families and our children. We will not go back to it. Aya nĩ ndeto ĩngĩ hegemaine na kambuni cia ũthithia wa kamarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩkana thirikari nĩ ĩrĩga kũgathĩka mĩtaratara mĩhiũ mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ magoti ma kambuni icio nĩ ũrĩa gwagĩthiĩte kambuni nyingĩ, na rĩngĩ thirikari ĩkaga gũkorwo ĩkĩoya igoti ũrĩa kwagĩrĩire. Tũgĩcenjia ikinya tũthiĩ kũrĩa Kĩrigiti na kũrũmĩrĩra kũhagũka kana kĩhuhũkanio gĩa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na gũkorwo gĩgĩtangĩkia bũrũri wa Kenya na gũcũngĩrĩria maũndũ maingĩ gũkorwo makĩrũgama. Akenya no mathiĩte na mbere na gwetha njĩra cia kwĩyethera ũboco wao wa oro mũthenya. Mwena wa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, onjoria a kũrũria indo nĩ monanĩtie wendi wao na kũrĩa mambĩrĩirie rĩu gũtwarĩra andũ indo kwao mĩciĩ kwa mĩciĩ
o hingo ĩrĩa makorwo magĩtio nĩgetha maone kĩndũ gĩa kũrĩa. Na ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratũtarĩria nĩ atĩ onjoria aya makinyũkĩtie makinya maya kuona atĩ thũgũrĩ thoko-inĩ nĩ ĩcokete na thĩ tondũ andũ aingĩ matindaga rĩngĩ mĩciĩ-inĩ kana mũndũ athiĩ wĩra-inĩ agacoka mũciĩ-inĩ. Nĩ itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũrĩa riri na ũthaka warĩo ũrĩ ngumo ta ndegwa ndũi, ũhoreru naguo ũkagucĩrĩria andũ kuma kona na kona na kwĩyethera ũikaro kuo. Na kuona namba ya aikari ĩrĩ igũrũ, itũũra rĩrĩ rĩgakorwo na rĩera rĩega rĩa biacara, atũũri na oki makĩiga biacara itiganĩte, o muonjoria arĩ na kĩoneki gĩa gũkũra na kũgacĩra. Kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri ĩna, namba ya endia a kũrũria indo nĩ yongererekete na njĩra nene, kũrĩa makoretwo makĩenderia aikari na onjoria indo cia mahũthĩro, hamwe na matunda na kũmakora nginyagia kũrĩa marĩ, o mũndũ akĩgeria kwĩyethera gĩa kũrĩa. Kuongerereka kwa endia aya gũcũngĩrĩirio nĩ gũtuthũka kwa homa ya COVID-19 ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwagagia Akenya guothe bũrũri-inĩ, kũrĩa o mũndũ aretha njĩra ya gũtigĩrĩra nĩona gĩa kũrĩa. Nĩ ngoragwo na customer a gĩthaa gĩa kĩroko, nĩ ndĩ customers angĩ a hwaĩ-inĩ. Na wacio customers a hwaĩ-inĩ nĩ arĩa makoragwo makiuma Nairobi mawĩra. Nacio nĩo ndegemeagĩra mũno. John Thayũ nĩ mwendia wa matunda, agĩtũtarĩria ũrĩa akoretwo akĩũrũria matunda make matũũra matiganĩte marĩa marigicĩirie Kĩrigiti, wĩra ũrĩa augĩte ti mũhũthũ kuona ũrabatara kwĩima, wĩrutĩri na kwaga gũkua ngoro, akiuga ti mahinda mothe atũnganaga na agũri. Ngauma Kĩrigiti nĩ thiaga Kiambu hai, nĩ thiaga Ngegũ na gacoka gathiĩ Kiambu taũni. Oho nĩ augĩte rĩrĩa agĩa na mũnyaka na mũthenya wa mwagĩrĩra nĩ ahotaga kwendia matunda ma ngiri 4, akiuga matunda maya nĩ mamũhotithĩtie kũrũgamia maũndũ matiganĩte. Nĩ nyendagĩria andũ matangĩnyihĩra andũ 50. Na wamũira tũrĩkanĩtie nake, tũkona Irene Wambui mũirĩtu wa mĩaka 20 akuĩte makorobia marĩa arathiĩ kwendia, kuona nĩ hĩndĩ gake keruhĩte amu nĩ mathaa ma ranji. Kwĩna arĩa makoragwo na mabiacara mao, ngamatwaragĩra matigage gũtinda makiũrũra magĩcaria mĩkorobia. Mũthenya mwega, Wambui nĩ ahotaga kwendia makorobia mahinga o 30. Nĩ ndehagĩra kĩndũ kĩega, ngahota kwĩrĩhĩra nyũmba, maĩ. Mwena-inĩ wao agũri nĩ magathĩrĩirie endia aya na njĩra nene, makiuga nĩ mahotaga kũmatwarĩra kĩrĩa marabatara o harĩa marĩ na kũmahonokeria mahinda ma gwetha indo. Niĩ ndithĩnĩkaga gũthiĩ thoko, ngũraga kĩrĩa gĩothe ndĩrenda gĩũkaga haha. Andehagĩra oro haha ngarĩa, ngamũrĩha rĩu nĩ tũgakĩrĩkania, gakahota kuona mbia ciako cia kwĩrũgamĩrĩra. Oho maugĩte nĩ harĩ bata kũnyitanĩrĩra makĩria mahinda maya kũrĩ na ũritũ na ũhagũku wa kĩwonjoria. Nĩ wega kũmwamũkĩra na gĩtĩo na kuona wĩra-inĩ ta wĩra ũrĩa waku ũtigĩte kana ũgũtigĩte waruta. Kuona bũrũri no ũthiĩte na mbere na gũthingithio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, o mũndũ arageria njĩra ciothe gũtigĩrĩra nĩ aigĩrĩra gĩa kũrĩa metha-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Agio Wambui na mwana wĩkĩo-rĩ nĩ erirwo ndaga mũthambia hingo ciothe rĩrĩa wetungumania wetũma kĩroko tirĩ hingo Ngai angĩtĩkĩra ũcoke ũguo atĩ ũtarĩ kĩndũ atĩ ũcoke ũtathondekete wa gatũ. Endaga tu o umagare no muonie nĩ ũretha na nĩ ũrerutanĩria kũu kũngĩ-rĩ ũkamũtigĩra. Tambe tũikĩrie oro hanini no ngwĩhoka nĩ ũraranĩria naniĩ kũhĩtũkĩra njĩra citũ cia Facebook ya Kameme TV Kenya yakwa mũndũ kĩũmbe Gĩcimo Joseph, no twethe kũrĩa gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩcimo Joseph 1 na kũrĩa gwa 21182. Weekend yaku-rĩ ũmĩbangĩire atĩa? Ndĩraikĩrio hanini no ndĩracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Last week ilikuwa noma. Jumatatu tuliuzia Catherine Willeta bidhaa 3 kwa shilingi 470.
Jumanne tuliuzia Benson Murigi Waiti bidhaa 3 zingine kwa shilingi 172 pekee. Na Alhamisi tuliuzia Awor Hawala zaidi ya bidhaa 11 kwa shilingi 438. Na Ijumaa tuliuzia Pascal Buhuru Mutuli kwa shilingi 666. Usingoje, weka bidii yako leo uboreshe wiki yako. Tembelea tovuti howlow.co.ke ama paybill number 777892. Kwa account number weka bidii yako halafu KTV. Harakisha, tuma shilingi 20 sasa. Auction inafunga hivi karibuni. How low can you go? Drawer runners, clippings, chrome pipes na genyi. Aya no all distributors are taps na idusho cia mai kuma kambuni ihotanire ya Lari. Deliveries ni fururi mogima macerere kario Bangi Light Industries Kamunda Road akuina petrol station ya Shell. Namba ni 0791889470 kana 0710752771 kana website www.supercoatinvestment.co.ke. Supercoat Investment Limited for legendary performance. Muthikavu timu ya gicire wa ACK Diocese ya Mount Kenya Central Muranga atungatiri na Kristiano othe mena gikeno makimuria mukanjira nao igongona rĩa gucokeria Ngai ngatho na kuhoera bũrũri nĩ kiumia mweri 5 Julai kwajĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Igongona rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Kameme TV kuma ACK St James O Matthias Cathedral Muranga, Mount Kenya Central. Twasonga mbele. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nacokereria horo ringi na ngwihoka no uratwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ, mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu kũrĩ riboti ĩrĩa itũ ya oro mũthenya horo wĩgiĩ COVID-19 na nĩ atĩ thirikari nĩ ĩtarĩirie atĩ ũthuthuria wa KEMRI wa rũhonge rwa KEMRI ũrĩa wonanĩtie atĩ makĩria ma Akenya mahinga milioni 2 maya gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19 thengia wa kwaga kuonania dalili ciothe cia mũrimũ ũyũ. Ũthuthuria ũyũ ona kũhana oro ũguo ũtabanĩtio kũrĩ gĩkundi kĩnini kĩa Akenya kuma kaunti ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa makoretwo makĩheana thakame. Na uguo namba ĩno gũgatuĩka atĩ ndĩrũgamĩire ithabu rĩa Akenya othe gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ya uthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rwa KEMRI gatagati-inĩ ka mweri wa kana na mweri wa gatandatũ yonanĩtie atĩ makĩria ya Akenya milioni 2 maya gũkorwo magwatĩtio mũrimũ wa coronavirus. Ithimi cia thakame kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Akenya kaunti-inĩ ya Nairobi, Mombasa hamwe na icigo ingĩ ũkĩonania gũkorwo ho kwa mũrimũ ũyũ mweri ũmwe kana 2 mĩhĩtũku ona thengia ya gũkorwo matekuonania dalili o yothe ya mũrimũ ũyũ. Very interesting data. For instance, in Nairobi, we found that almost over 12% of the population of Nairobi seem to have been exposed to this virus. You do seroprevalence. When you check for antibodies in someone's body, you're not checking for whether that person is infected now. You're checking for whether that person has been exposed in the past. So the PCR test that we keep talking about tell us that this particular person has COVID-19. But the antibody tests tell us that this person was exposed to COVID-19 in the past couple of months. Uthuthuria ũyũ ona kũhana oro ũguo ũrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩnini kĩa Akenya makĩria mũno a ũkũrũ-inĩ wa gatagatĩ arĩa marĩ na ũhoti wa kũheana thakame. I have to say that one, the sample size is okay, fairly small. Two, it may not be perfectly representative of the country, because these are samples from blood donors. We know blood donor samples, particularly at this time of the pandemic, are biased in a way because
Most of the samples that we are getting right now in the blood donor bank is people who are donating blood for their relatives who may require blood transfusion. Thirikari ona kuhanora uguo yugite uthuthurio uyu ni uguteithiriria kugereka uria namba ya arwaru a murimu uyu iguthie na mbere kuongerereka mieri-ini yukite. This information is extremely important for us because it gives us an idea of how the virus has permeated the community and what the level of transmission is. Of course, as you know, the test that we do, the RT-PCR test, could not be able to give us this kind of data. Because of the way in which we are targeting this test, most of it is targeted in the sense that we identify positives, we follow them, we do the contact tracing and so on. And at some points we also do a little bit of target testing in certain areas. Maya mokite oriri namba ya arwaru a murimu uyu yongererekete na gukinyeria andu 7,188 thutha wa andu angi 242 gwikirwo mukonde muthenya wa umuthi. Amongst the 247 positive cases today, 242 are Kenyans, while 5 are foreigners. Males comprise 164 and females 83. The youngest is a one-year-old infant, while the oldest is 100. Kaunti ya Nairobi igithie na mbere gutongoria na arwaru 153, Mombasa 35, Kajiado 15, Busia 12, odumwe na Kiambu 12. Hamwe na kaunti ingi ni Uasin Gishu, Machakos, Garissa ikiandikithia o kaunti arwaruana, nayo kaunti ya Murang'a, Nakuru na Siaya ikiandikithia arwaru eri o kaunti, riri nayo kaunti ya Lamu na Nyamira ciandikithitie murwaru umwe o kaunti. That we have discharged 39 patients from various hospitals, bringing to 2,148 the total number of recoveries. Sadly, we have also lost 2 more patients to the disease, bringing to 154 our total fatalities in the country due to COVID-19. Ukiringithania na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, namba ya arwaru arĩa makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ ĩrĩ thĩ, rĩrĩ nayo ya arĩa marekereirio gũcoka mũciĩ thutha wa kũrigitwo ĩthiĩte na mbere kuongerereka. As of today, our case fatality rate is 2.29% compared to the global average of 6.7, so which is a third. So I want to applaud the healthcare workers for the excellent work they are doing to manage COVID-19 cases. Ona kuhanĩrwo ũguo, ngarama ya kũrigita mũrwaru wa mũrimũ ũyũ ĩrĩ igũrũ, thirikari ikiuga mũtaratara wa kũrigitĩra andũ mĩciĩ-inĩ nĩ ũkũnyihia ngarama ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, yetagwo Ngina wa Wadiro. Ngina nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia ũhoro wĩgiĩ COVID-19 mũthenya wa ũmũthĩ, riboti ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Tutikariganĩrwo mũrimũ ũyũ wĩkuo, ona tũgĩthiaga na mbere na gwetha ũndũ ũmwe na kũruta wĩra. Tuthiĩ kũrĩa Mwĩhoko, no gũkũ kaunti-inĩ kana kũrĩa Mwĩhoko kaunti-inĩ ya Kiambu, na famĩlĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Mwĩhoko 46 mwena wa Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ maretha kĩhoto kĩao, na ũũ nĩ thutha wa andũ marerĩkana gũkorwo marĩ athuria mwena ũyũ gũkorwo makĩhũra mwanake wao na mwanake wa famĩlĩ yao na angĩ atano, na thutha ũcio gũcoka kũmatematema moko oro ũndũ ũmwe na magũrũ. Rĩu famĩlĩ ĩno ĩrĩ na guoya kuona baba wao oragirwo na njĩra ĩrĩ kĩriga, na rĩu magĩtigĩra maya gũkorwo nĩ maũndũ mangĩ moru. Njeri wa Wambui arĩ na riboti ĩno makĩria. Nĩguo mũthuri ũmwe anjirie kuga atĩ anake aya maikara hau barabara, atumia aitũ matindaga makĩtwo. Itũũra rĩa Mwĩhoko 46 mwena wa Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ itũũra rĩrĩ na andũ mena marũrũ maingĩ, na tũkĩenda kwenjera gĩtũmi kĩa marũrũ maya haha tũracemania na Grace Wanjirũ, na ũrĩa ũratũhe rũgano rwa mũthuriwe ũrĩa woragirwo na njĩra ya ũnyamũ nĩ andũ meĩtaga athuri. Niĩ ndaiguire guoya mũingĩ mũno tondũ ndĩronire ta mangiuga moragwo ũrĩa mũthuri wakwa oragirwo. Mamũragire na makĩmũcina.
Wanjiru aratutariria ati kuma muthuriwe oragwo gutire ikinya ria tacukirio niguo kihoto kia muthuriwe kionekane ciiko iria ikoretwo ikihanika mahinda kwa mahinda undu uria utumite magie na guoya muingi. Ona maingira guku ni mugire security right ihorio undu uria uramakia muno agikorwo mari athuri ega na koni security matingegure thitima ihorio. Giko gia ica ikuhi ni kiria kirahanikirio gwake ringi no kwa ihinda riri anake ake magitungio bara kiundutho ni athuri aya aria toria maratariria ni kamumenyero makoragwo nako guku magithutukania itonga na thini. Sasa tulikuwa tumelala tukasikia tu kelele kutoka kunini kusikia kelele kutoka nje, kumbe ni wazee patana na rungu ya kwanza nikachanganikiwa. Kihumo gia thina uyu giukite thutha wa anake aya na aria ni hamwe na Poro Giferenge o hamwe na Collins gatagati ka andu angi gwikuirwo ni marakuruhanite na njama ya uici ora undu umwe na uhuthiri wa bangi guku Peterson Kairo na uria wikarite nao kwa ihinda iraya akiuga ati matire mekuruhania na ciiko ta ici. Mikada magitutwara rui riu niguo mathire riu makiambiria gututemengera na rui magitwiraga ni maguturaga. Micemanio ithia gucemania na haha utukuri na tutimenyaga ri na tutietagwo ri ituri andu akijiji na andu aria marathondeka mucemanio ucio ri othe mangorete kundu kuriku and they are very young. Mareitwo athuri nie ndire muthuri. Naomi wa maithano uria nake athuri aya maramucukira ati ni atetagira anake aya aratuhithuriria ati undu uyu ukoretwo kuo kuona ati itanga ici tiendaga kuona thini. Kweno ungi urari Brookside haha maracina the same waze wakachoma tokorera muthini aguteterwo no. Cornelius Kitheka muru wa nyina no mwe wa aria matemangirwo augite ati ikinya ria gwetha kihoto ritirira ciara maciaro kuona o kiria marenda ni athuri aya matacukirio ikinya na ningi makinya igoti-ini. We spend more than 20,000 pikipiki tu kwa tukienda hivi. No mwena-ini wake OCS wa Kibo mwena wa Githurai Richard Geno no uria twaranirie nake na njira ya thimu arauga ati uthuthuria makiria ni mambikite ona gutuika riu kwina urito wa cira gukorwo gitwarwo igoti-ini oriri murimo wa COVID-19 ucungiriirie kuhingwo kwa magoti. Tuko na multiple reports ya assault. Na assault hakuna mahali tunapeleka kotini. Hawezi kuwa registered. Okay. After stealing of any kind, hawezi kuwa registered. Ile case I am still investigating it, go under investigation. Na case kama iko under investigation, hatuwezi sema ya kwamba imeisha. Riu family ino ikenda ikinya ritacukio niguo matigathire uria baba wao athirire no horo cio gikinya muthia. Kiribotera Kameme TV njitagwo Njeri wa Wambui. Tugithii na mbere na mohoro maitu ni ati miaka iri thutha wa munyinyi wa mutongoria wa bururi William Ruto ukorwo agikinya mwena wa Gatundu ya rugongo na kuruguria waki wa barabara ya kilomita 35 ya bilioni 1.5 na iria yatanyitwo kunyithania matura ma Gatundu ya rugongo. Undu uyu ni waheire aikaria mwena uyu mwihoko munene kuona ati ni merigeirie gukorwo gicigo giki ni gigukorwo gigikura no na kuhana oro uguo mwene tabarira na uria wahetwo kandrathi ino ni ateanirie wira kana akigonderera wira-ini wake na mwaka uyu riu ugatuika wa kurugama ukuri muingi wa mwena uyu wa Gatundu makiuga ati barabara ino ni thuku muno ona irio ciao cia migunda matirahota gucikinyia thoko-ini. Ni ibandĩko cia kuonania moko no urathi na mbere iria itigĩtwo nĩ mwene kandarathi ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwaka ũyũ ĩndĩ gũtirĩ mĩhang'o ya waki ĩrathi na mbere. Kĩĩranĩro gĩa barabara ĩno kũrĩka thutha wa mĩaka ĩrĩ gĩtigana gũkinyanĩra kuona mũingĩ gũkũ nĩ ũtabanĩtie mĩrũrũngano ũkĩenda kweherio kwa mwene kandarathi no gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio rĩa kũmweheria. Contractor we barabara ndawe aturutagira na gicoka gituika uru muno kuma haha Kairi kwamba to oigaga atĩ tumwikaga matharau okwaga wika matharau ati okiarĩrĩria haki yaku no nyende tuthie na inyu harĩ guo muone harani ndonyagira ndenjete gacira wega undu ndihotaga kuingira andu atinga mokire makimomora
na niĩ mwenda coka ndenjithia rĩngĩ ningĩ maroka maramomorera. Kũringana na aikari, mwene kandarathi akoretwo agĩtwarithia na mbere tabarĩra ciake kĩũmbe na gũtiganĩria mwako wa barabara ĩno ĩrĩa ĩratanyĩtwo kũnyitithania Gatũkũyũ, Kairi na Matara. Gũkũ tũngĩenda barabara ĩno ĩthondekwo tondũ barabara iria cingĩrĩte bara ĩno cia mũrĩmo ũrĩa na ũyũ tũtirahota kũingĩria indo gũkũ, ona ngũkũ citũ nĩ irahũta nĩ ũndũ wa irio, ona rĩrĩa tũrenda gũthiĩ Gatũkũyũ kana Kairi kana Thĩka, ngari citũ itingiuma mĩciĩ tondũ nĩ ihingĩrĩirio tũbara-inĩ. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge wa Njikũ wa Kibe nĩ etetetie kambuni ya WAC nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wayo wa gũtigĩrĩra atĩ barabara ĩno nĩ yarĩka, gũkũ akiuga thirikari nĩ yaheanĩte kĩgĩna gĩa bara ĩno gwakwo nginyagia kũrĩka. Tũkoretwo na thĩna mũnene mũno na contract ũrĩa ũraka barabara ya Gatũkũyũ Kairi Matara Road WAC Limited, tondũ akoretwo agĩaka bara ĩyo kahora mũno, arĩhwo mbeca tarĩ gũtirĩ mbeca aonetwo nĩ thirikari, ngwĩciria atwaraga mbeca mĩhang'o ĩngĩ yake akaga gũcokia mbeca icio bara nĩgetha ikorwo igĩteithia andũ a Gatũndũ North. And so far bara ĩyo nĩ ya about 1.4 billion, nĩ arĩhĩtwo close to 500 million iria already arĩhĩtwo. That means that's about 33%. Wanjikũ oho nĩ aheanĩte rĩendekithia kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ barabara gũthũrima barabara ĩno na kũria mũtongoria wa bũrũri na minista wa ũkui James Macharia kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere mwena ũyũ. And I have invited the Committee of Roads and the ministry to come on the ground and inspect that road, because the completion date yarĩ korwo last year 2019 June. 1 year down the line, only 9 kilometers of that kilometers has been done. Ica ikuhĩ thirikari kũgerera minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩ iheanĩte mũkana mũhiũ kũrĩ ene kandarathi arĩa maragonderera wĩra-inĩ wao, akiuga atĩ nĩ magũtunyũkithio kandarathi icio. Frankly, you get very frustrated because somebody has abandoned a project, they had already been paid 1.something billion and they have walked away. This is irresponsible. We cannot accept it. So we'll deal with it that way. And we are going to work together with the other relevant agencies to ensure that these people are brought to book. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. Tukima kwĩ Wambui tũmũrĩke ndeto ĩngĩ na atongoria Kiama kia atumia a Kristiano gũkũ bũrũri-inĩ nao rĩu nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa watho ũrĩa ũheanĩtwo nĩ seneta wa Naikuru Susan Kĩhĩka na ũrĩa ũrendekithia atĩ airĩtu ũruti wa nda ũkoragwo gĩtĩkĩrio gatagatĩ ka airĩtu anini gatagatĩ-inĩ ka mendekithia mangĩ. Atumia nĩ morĩtie Senate kwaga kũhetũkia watho ũyũ na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa gatiba ya bũrũri wa Kenya yendekithĩtie. Ho nĩ morĩtie aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere arĩa gũkorwo magĩtara ciana ciao na oho mwana mũnyinyi anyitia nda makoria aciari gũkoragwo makĩmuoya o ta mũndũ ũngĩ o wothe. Whenever we hear of appropriate and accessible reproductive health care services, we understand someone wants to have a conversation and help our children and teenagers make life-altering decisions without reference to their parents. We find inclusion of such language to be the highest level of disrespect for the role and position of parents in being supported to raise their children aright. The Constitution describes life beginning from conception to natural death. Therefore, any discussion of babies as fetuses, we strongly object to. Speak to any expectant mother, she refers to what she carries as my baby. Let us not complicate things. The Constitution already cleared that up for us. Suggestion would be automatic right to surrender the child born at birth to be given up for adoption rather than saddle a minor or a person already in a delicate frame of mind with the consequences of an abortion. The emotional and psychological toll of an abortion is a heavy burden to carry. Aya, na riboti yo hegie ciana nini gũkorwo cikiendekithio cikorwo cikiruta nda na atongoria atumia a gĩkanitha makarega
makaregana na ndeto yo niwe gukorwo gitukinyeria muthia mohoro matura-ini waina wa muthenya wa muthe uririkane thaa 3 twina ikereka ringi rigima ria ndagiko cia kinya 50 kuria gukorwo gicokereria nigetha tukorwo tukihutahutia maria ona tutanakorwo tukihutia thaa ici uguo koguo ndakwirira thaa 3 tugukorwo na mangi maingi kwa ihinda riri thii na mbere na gukenerera tabarira cia Kameme TV kinyagia thaa icio thaa 3 njitagwo kuria wa gicimo na tuma na ciko njuguna yana ihinda riega.